Mucemani-inĩ ũrĩa wekĩkire thingira-inĩ wa iregi mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta na Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed Ali na kũgenerwo nĩ maminista a gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wonire matunda kumana na mĩario ya erĩ aya arĩa marĩrĩirie maũndũ maigana ũna ta ũkũria wa wonjoria, maũndũ megiĩ ũgitĩri, maingĩ megiĩ kũhe Kenya mahinya ma thitima, mahutia megiĩ maĩ na oho mamũrĩka ũrĩa mekũnyitanĩra kũrũa na ndamathia ya itoi cia wĩkinaĩ na mangĩ maingĩ. We are very much looking forward to seeing how we can deepen this partnership, how we can deepen our security relationship, how we can deepen our economic relationship, how we can deepen the integration of our two countries and our two peoples. We share a lot in common, and I'm sure and strongly believe that after the conclusion of this bilateral session, we will have a lot to go out and announce to our people of how we intend. Akĩaria igũrũ wa ũnyitanĩri wa mabũrũri maya merĩ, Uhuru nĩ agathĩrĩirie Ethiopia nĩ gũkorwo ĩ hakuhĩ mũno harĩ maũndũ-inĩ maingĩ ta gũkorwo na ũthii mwega wa indo na andũ kuma Kenya nginyagia Ethiopia, na oho agweta igũrũ wa ũnyitanĩri wa kamĩtĩ ya mbunge ya mabũrũri maya merĩ ĩrĩa yarugũririo gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa Juni mwaka-inĩ wa 2016 hamwe na kamĩtĩ ya ũnyitanĩri wa maminista, imwe cia iria ibangĩte mĩcemanio yao ya kerĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia mwaka-inĩ ũyũ. Kenya has always considered Ethiopia to be a brother in all ways, where again we have collaborated firmly on matters economic, on matters security, Ethiopia being the first country that Kenya signed a defense pact with, a relationship that has ensured that despite the fact that we live in a turbulent region, we ourselves have never stepped aside from each other. We have always been together, and neither have we ever had reason for conflict. Ona kũrĩ ũguo no augĩte atĩ maingĩ ma maũndũ maya marĩ na thia wa gũkinyanĩrio na kwoguo nĩ mambĩrĩirie mĩtaratara ya gwĩkĩra mahinda na mathaa ma kũrĩkia. Oho nĩguo gũtwarithia mĩtaratara ĩno na mbere nĩongereire kuuga atĩ barabara ya Isiolo gũthiĩ Moyale nĩ ndĩku na nĩ gũteithĩrĩria ũthii kuma Mombasa nginyagia boda ya Moyale o nginyagia Addis Ababa. Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Prime Minister Abiy na kuuga atĩ Kenya nĩguo bũrũri ũrĩa marĩ na ũnyitanĩri wa igũrũ gũkĩra bũrũri ũngĩ o wothe. We have had a discussion which deeply tells how we're brothers. We have been discussing about bilateral issue. We have been discussing about regional issue and as well global issue. We have simply agreed to forget the simple bilateral issues, to focus on our history. My vision and His Excellency President Uhuru's vision is to realize their dreams. We don't have any other new vision. There is already a foundation. Our job is to go back and to see our history and to work on it, to strengthen our relationship and also to bring it to the highest. Erĩ aya nĩ makumĩtie kĩhumo kĩa ũiguithanio wao ũrĩa maugĩte atĩ wambĩrĩirie na atongoria a mbere nĩo Mzee Jomo Kenyatta na Emperor Haile Selassie kuma hĩndĩ ya gatene. We have collaborated from before our independence, where Ethiopia played a critical role in assisting Kenya gain her independence. Our forefathers have built a foundation which we couldn't crack, rather which you built on it.
Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ Prime Minister ũyũ egũkũ bũrũri-inĩ icera-inĩ rĩake rĩa thikũ 2. Gĩkũyũ hwainĩ rĩakwa nĩ Zipora Kariuki.